Mucini kwa John Njihia mwena wa Warubaga Moro turamakora mari meharĩrĩria-inĩ ma mathiko ma mũriũ wake Glenn Richi wa mĩaka 15 ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia rithathi ĩrĩa atũngĩo hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani arĩa matetagia gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũrĩa wakorirwo oragĩtwo thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Aciari a Glenn matarĩirie atĩrire thukuru muthenya ũcio kuona ndaiguaga wega mwĩrĩ wake ĩndĩ agĩcoka kuma mũciĩ-inĩ kwĩrorera mĩrũrũngano ĩyo na hau agĩkorwo nĩ rithathi na ĩkĩmũraga hau. Muthenya ũcio ndarĩ cukuru. The whole of that week arĩ na problem ya mwĩrĩ no thikũ cia mbere ithatũ Monday, Tuesday na Wednesday nĩ athiĩte cukuru. Akiremerwo ruthathi ndathire na Friday. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa rĩngĩ igua kwa fracas akiamua ikũrũke akione. Mwenye aliniulia mtoto kama ni wewe jiweke kwa hii kiatu yangu, jiweke saa hii. Hatuko na Glenn. Glenn alikuwa jovyo, Glenn alikuwa friendly, na kuambia tu Glenn alikuwa mtu wa watu, lakini saizi hayuko, amelala mochari. Marori ya kihoto kia mwana wao githingatwo kuona ndari umwe wa arũrũngani na ndirona kana hari ukipata wa mwana to shuku gukora kihuru rithathi na ndari armed ndari na kindu giothe kiari githiritenaga muthigari atuĩke atĩ nĩ akũmũraga. Rĩu tũrahoya tu thirikari ĩtuhe tu justice ya mwana ũcio nĩgetha tũhote kuona kihoto kia mwana ũcio. Glenn alikuwa ndoto yake ilikuwa kweli ya kuwa askari. Juu nimemtaja jina babangu. Babangu alikuwa UCS hapa Elbagon. Pia sasa Glenn alikuwa na hiyo ndoto ya kuwa naye askari kama mwenye nimemtaja. Nao aikari a Elbagon matetetie ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũyũ thutha wa andũ erĩ gũkorwo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ. Rĩrĩ famĩlĩ ya Glenn Richi mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩria mathiko make iyũrĩtie kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩthingatwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.